Gandari ina gathina kidogo na nikwenda guthurimwo makiria. Ruo ngethi haha karatathi namba 12 na page 13 ni honde tucirekirwo makiria. Turamba kwirwo Sakaja no. Sakaja thaici no koragwo ari senator goko Nairobi. Etagwo super senator niguo andu aria mamu magathutha mamwitaga eno okoro wa miaka 37 37 na anjiririe siasa ciake ari murutwo wa University ya Nairobi mwaka wa 2008. In fact kuni kwanjiriria maundu maya na Sakaja ari wa gikundi getagwo vijana na Kibaki na ndiraririkana riro ari guku ni anjiririe uguo ari wa gikundi kiu na hindeo Moi wa Kibaki ari na kiama gitagwo PNU mbere ithurano cia mwaka wa 2007 ni mundu ina kiheo gia kwaria na akirio mundu muge athomagira kuria Lenana School na ageire A- mwaka wa 2002 kigeranio gia KCSE. Acokia maratathi make niguo kora agituikire ati ti makinyaniru. Maratathi make ni acokirie tathikiriria kwa ambira gicokia maratathi make CUE ikimuhitukia na kiuga maratathi mau ni mega na ikinengera ABC na ABC ikimuhe clearance. Andu angiana maria yumiria maraiga maratathi ma Sakaja mena nganja namo marahanda cira na tondu CUE neo ena uigerereki ti IBC wakuga kana githomo ni gikinyaniru kana ti gikinyaniru. Chairman ogwitwo Nyaigoti Chacha Nyaigoti Chacha kamiti yake rahitukia rauga githomo gia Sakaja kiri na gatithio githomo kiu kia university ti gikinyaniru ni undu ucio ekanjwo. Haya tathoma mathina maire maroka. CUE irambire raiga atiri rucine it revoked earlier recognition of degree certificate from Uganda iria maheanite no IBC areherwo kiria marawa maeraigire atiriri matigwetikira marwa ma matumwo ni CUE. Haya riu hau ni hanyitana hena cirogo cirwo na niguo ndona hau within 48 hours ni thiko igire kumaira nginya umuthi ni mekorwo magitwitua ria kana ni mekomwitikiria arugame kana ndegwitikirio arugame. Riu hindi no kuratwikire CUE ni yaregana nake eri Sakaja aroimumururuka agikagia thande cia mwaki arauga ati President Uhuru Kenyatta and the entire state machinery nio maigirira horo ucio mamuthukirie eherio nigetha ndakaye kuhuranira gitikia governor guku Nairobi. Ogwo arakwithia murigo wake President Uhuru Kenyatta. Kuratwika Nyaigoti Chacha niwe CEO na tu urandikire marwa maira rugo karigwa tika kurathi atia no ruci Nyaigoti Chacha na aracoka kaiga atiriri CUE ndikoragwo ya mundu umwe ni mundu ngeno andike hau kiandari igathe na Kang'ata ona oni mararekereirio ni kurari na gatithio kagikarandi kuna cirora ndikitwo urahanditwo wakuga ati mundu gitwirwo Kang'ata uri urarugama na tigiti wa UDA kuria Murang'a ati ni acereirwo kana kahinda gake ga kucenjia mutirithia wake thutha wake wa mbere kuregwo ni IBC re ati ndanarumirira mutaratara uria wagiriire igotire ni kana IBC ni ramuheire clear murigo ucio no urakwithitio igathe na IBC ni ramuhitukirie ru igathe no arugame guku Nairobi. Kwina angi makiri ona murigo wa riri wa kurugama twina Cleophas Marara ararugama kuria Kakamega uhoro cio wekerirwo page ke nigetha tuone wega no bica cieho page wanu ona kuko nge no njikirire no turakirwo Cleophas Marara na thina Mithikari Nturia na thina Simbarati na thina Graton Saboja na thina na Wavinya Ndeti onake ari othiotaini tukeria cia magavana ri tareke tuthi page 4 tondu governor wa Kitui Charity Ngilu ni arehereire ndeokorwo akirugama kuo ari ta governor ni arerirwo ni akaheo wira munene mangigacinda andu megwitwo Azimio. Riu uhoro ucio wagirwo gukora ndekurugama Kitui uranireirwo ni Raila Odinga hindi ya mucemani uria maraina guo kuria Kitui. Undu ucio ni urakenereirwo muno ni andu aria marakiri igongona-ini riu na riu gite kiu giatigirwo riri mundu uretwo Dr. Malobe niwe wari governor wa mbere wa Kitui na mundu ugwitwo David Musila nake ari dio nake anakorwo wathanini riu acio nio mekung'eng'anira gite kiu kia governor wa Kitui tondu ngiro riu ndekurugama ni arereirwo ati ona maingira ni akaheo wira munene nene. Ndeto cia governor wa mbere maingira ni akaheo wira munene nene. Ndeto cia
governor wa mbere wa Kiambu William Kabogo na senator Kimani wa Matangi no aciona hau ni maracokanĩirie bitter words mĩario mĩrũrũ ciugo nditũ ciugo itarĩ njega ikiario nĩ atongoria kũringana na woni wakwa mũndũ ũngĩ no akĩone ciĩ njega no ni hakwa ti wega atongoria kwĩrana ũguo na othe marĩ thĩinĩ wa ngwatanĩro ĩretwo Kenya Kwanza na nĩ maretha gĩtĩ kĩa governor wa Kiambu arĩa angĩ maretha gĩtĩ kĩa governor wa Kiambu rĩ marĩ thĩinĩ wa Kenya Kwanza twĩna Moses Kuria ũrĩa wĩna kĩama gĩake gĩa CCK haya na rĩu rĩ na hena William Gĩtaũ wa Kabogo wa kĩama kĩa Tujibebe wa Kenya na niwe governor wa mbere wa kaunti ya Murang'a ya Kiambu. Kimani wa Matangi akoretwo agĩthiĩ Kiambu akĩraga andũ atĩrĩrĩ muthure candidates a UDA mutigathure aya angĩ rĩu a Kenya Kwanza rĩ chama cha kazi rĩ na Tujibebe rĩ githĩ matigo kĩrakara tondũ nĩ makĩrũgamĩtie andũ onao correct na tũraririkani haha atĩrĩrĩ Kimani wa Matangi ngĩria kĩama kĩa UDA mweri ũmwe nĩgetha meke nominations kũrĩa acindire mũmbunge Patrick Wanina wa Jango ũrĩa ugaga atĩrĩrĩ nĩ kũiywo na rĩu ararũgamia independent rĩu imwe cia ciugo iria mareranire kũretwo Kagwe nĩ Kagwe ti Kagwe nĩ Kagwe gwĩtagwo Kagwe andũ nĩ makwĩ nĩ Kagwe wa Matangi arĩria Kabogo atĩrĩrĩ don't think you can intimidate me ciroirwo nĩ nyandĩkaga na gĩthũngũ don't think you can ndũgeciria atĩ no ũnjenderie guoya kĩu nĩkĩo kĩo kĩrĩa kĩhũthĩkaga who told you are the only one who can talk no akũria nawe tu wiko ngĩaria who do you think you are we no rĩu we ũreciria wĩũ we Kabogo ũreciria no ũnyenderi guoya niĩ no akwĩra atĩ we nowe ũngĩaria arĩa angĩ matikwaria no Matangi ũraririe mararĩ hamwe na mutirithia wa Ruto Mheshimiwa Rigathi Gachagua ngathĩti ĩroiga he kept off the local politics aramerire andũ akũ mwene kana andũ a Kiambu inyuĩ mũthurĩre ũrĩa mũrenda bata nĩ mũhe Ruto kura page 5 nĩ ndeto cia kambuni ya Kiroshe nĩ rahingirwo kũratuĩka mĩciĩ magana nĩ kwaga gĩa kũrĩa thutha kambuni ĩyo kũhingwo nĩkĩrĩa kũratuĩka nĩ ũndũ wĩgiĩ ũhoro wa igoti kũratuĩka kambuni ya Kiroshe ĩna thirĩ nĩ Kenya Revenue Authority ĩrauga nĩyo yũnganagia magoti nĩyo nĩ ame mathirĩ na rĩa matarĩ Kiroshe ena thirĩ wa makĩria ma ciringi milioni 322 atarĩhĩte mbeca cia igoti CEO wa Kiroshe Tabitha Karanja nĩ aheirwo nĩ KRA kĩndũ kĩretwo moratorium tũkũmiuga nĩ ndũ rĩu kũrĩ hatia nĩ ta kwandĩkanĩra handũ ũrĩrĩ hagatia nĩ ngũmwetha okĩaria earia haya kũratuĩka atĩrĩrĩ deputy president arerire a Kenya arĩa maramũthikagĩria mũthenya wa ira atĩ maitia marĩa manene Tabitha Karanja ekire nĩ kwaga kũingĩra ngwatanĩro ya Azimio nĩkĩo arathĩnio atĩ the only mistake the Kiroshe woman has committed is to refuse to join Azimio. Tũngĩthiĩ page 6 tũrakora mũndũ ũretwo Wanjakoya Wanjakoya rĩ ithe ndarakĩrũgama na ũhoro wa bangi kũratuĩka no acenjie gĩũthi gĩkĩ atĩ no agĩe kura cingĩtũma tukawacokera kana hihi tũgĩe na kĩndũ kĩretwo runoff atĩ kũrĩa guothe arathiĩ rĩ nĩ aramũkĩrwo nĩ masafaras safaras nĩ andũ arĩa mahinyĩrĩirio mũno nĩ ũtũũro na andũ aingĩ nĩ ahinyĩrĩirio mũno nĩ ũtũũro Kamau very very serious solution nĩ ha nĩ ndiũĩ safaras kũratuĩka nĩ marauma Professor George Wanjakoya thutha na ũguo maramuma thutha rĩ no gũcenjie ũrĩa tũreciria page 7 nĩ ũhoro thirikari nĩ remetwo nĩ kũrĩha kana thirikari nĩ regete kũrĩha ciringi bilioni 5 cia Aror na Kimwarel Dam marũni marĩa marĩ ma Kimwarel na Aror wathire atĩa tondũ kũratuĩka atĩrĩrĩ Kenya's inability to honor its debt obligations umenye has been exposed tondũ kũratuĩka atĩrĩrĩ bũrũri wa Kenya rĩ aya nĩ rũni ruoetwo nĩ thirikari rwa gwaka Kimwarel na Aror yes ũcoka gwĩthia atĩa haya kũratuĩkaga mũgĩkanja no menya arĩa nĩ moete umenye kambuni ciĩkaga atĩrĩrĩ tarĩu ngĩnjĩrĩra nĩ ũkũhe wĩra rĩ njoyaga thiaga ngoya rũni na nganjia gũita indo wacoka wakanja to nginya mũkĩndĩhe
ndayuria atiriri gwathire ati uhoro wa Kimwarer na Aror agikorwo ni ruo wari construction ino yari ya kuona ciringi 63 billion no igicoka na yari he andu 800 mai miena ya Moro Njoro Rungai Kuresoina na Kuru Town. Haya na gukiheo kambuni ithatu imwe ta cooperative Muratori na ege CMC DI Ravenna na ege etagwo sikiheo wira cia gwaka uguo. However, the projects were cancelled over irregularities in the tendering. Kwali nathi na horo wigi kuheana gwa tender cia Aror na Kimwarer. Haya rukambuni ici ithatu ni ithiete igoti-ini cikienda irehwo 1.4 billion against the government. They also want the court to establish that the cancellation was illegal. Gukajwa gwa kwa demu no ri to ni thirikari yakanjira umenya ni gukajwa gukajirwo ni marenda merwo mareko marite wira wao tondu mabite makaheo wira waheo wira kamauna ni uthire wakomba biari yacoka yakanjwo no turehe itumi cia gukanjwo ni tendering kuratika thina wari tendering ati tender kiheano yari na thina. Page 8 kwina ruo rwa bei ya mutu ikonia ria mutu tabithikiriria kitabucoke hau hanini hekiria woria na ndona nigicokie uhoro cio wigie thutha wa kiria contract no gucanjwo ri President Uhuru Kenyatta ni athondekire committee ya kurora ati kana ni kwagirire guthondekwo kana ni agirire guthi na mbere na committee ikire the technical committee ya yatongoragio ni secretary wa infrastructure PS gwitwo Peter Paul Mariga ni arehire report iyo kuri president September 18 2019 na kireherwo State House. Surprisingly tathoma the third column, the report disappeared without a trace. Mutu wena goro the president agithondeka committee ya guthikorora kana Kimwarer na Arol Dam ni agirire gukanjwo kana ndiagirire gukanjwo na kireherwo president Uhuru Kenyatta na yarehirwo State House. Surprisingly it disappeared without a trace. Page 8 turerwo mutu uria kugia goro ikonia ria mbembe ria kilo 90 rirendio ciringi 5,200 rirendagio 4,500 uguo ciongerekana mbia cigana ciongereka ciringi 700 kwa ciumia 2. Haya mutu wa ngima mieri iri uraimaga ciringi 85 ruraima 100 maya meri. Haya tukerwa atiriri bururi uyu kwina kindu kiretwo drought kwina ngaragu ni undu wa gukorwo kwi ngaragu ri irio itiraciara na wega ona mahiu ri matirathie wega nikio waigua mutu wagia goro tondu mwene bebe nake ri ni anyitete bebe ciake akauga ni tubebe tutu twakwa no tugurirwo mbeca ici. Haya tari ungithie kuria bururi wa Tanzania wikiritwo mawatho maritu ndungirehe bebe kuma Tanzania ugikaheo license yo ya kugira bebe kuma Tanzania ni karugendo. Ikonia ria bebe kuma Tanzania guka Kenya no ciuke riroka na ciringi 5,000 ikonia riu ria kilo 90. Haya twaika ikuruka kianda wa Tanzania tuthia bururi wa Zambia na Malawi acio nao maratwira ikonia ritu tukumunengera na ciringi 5,200 bebe iria turutaga Kenya ri iria ithwe twiremagira citu ri turimaga metric tons milioni 3 na 200,000 kurima ni turima against the consumption kana demand yake 3.8 million kugo tuguraga ke tuthondekaga hotaga kurima bebe 3.2 million metric tons tukaga 6 million metric tons icio no nginya tugureja okay kana tweciria kuria kindu kingi tutige kuriaga ngima hindi ciothe kama mugunda utwari naguo na gukongala na kulalu ungiharirwo bebe wega tukigiaga bebe cia kuria na cia kuhe mahiu maitu na cia kwendia tarungirora nona Malawi wagweta na kiria Malawi na Zambia matire na thina wa irio na koja Zambia ni landlocked tari the president wa ndari guku thina witu niki ndio corruption ugumania niguo giragia bururi uyu ndio ni corruption tis corruption tikindu kingi ni ugumania ni uici tayori atiriri na ni wega ugai mundu agakira gwa keyoria bururi wa Kenya twiragwa ati we are an agricultural country nito taru nona bururi wa Misri guhe bururi wa Misri na ni wendete Misri muno bururi wa Misri urathondeka ruwi rwa artificial nigetha marikire eka milioni 2 mahote kuhondia 65 million people ao matige kugura irio nanja
tondu bururi wa Egypt ri 70% kana 80% ni desert ni kundu kumu ru marute mai kuma Nile na kiria mathie matonyetie mai na kuria thiini marikire eka milioni 2 cia mbembe ne mareka wega goko gwitu tari bururi wa Misiri ri ni bururi wa Aithiramu yes ndi kana ni uwi Aithiramu matire ungumania kugutire ungumania utie corruption kwa Aithiramu ona guku Aithiramu matire mamita haram matire gaido cia kiria ungumania niguo giretie tuike maundu mangi tuone maundu mangi na bururi ukoro hau uri corruption ni yo thu nene ya bururi wa Kenya tuthi page 10 okay andu ana ne manyitetwo a uici wa kuria rungai anari me thiini na he umwe na muthuri na mutumia akapo aya ri dia ne thigari ne DCI detectives ici ne borithi ndaiga tiri kapo ne amwe manyito ne borithi magika uthuthuria ndaiga hau ne handike tiri kapo among those arrested for robbery muthuri na mutumia ne anyite na kora tuka kimamo kiao kana kuria maroima magioka kuhura nduri ni ngwaro marauma kagware kou ne kuo mikoreri kawagware ne kuo gitumiro kia meici ne kuo mikorero ima igathi kuhura andu kuria rungai runamenya kwenda manyitetwo kuma kebera kundu wetwo Bombolulu akapo ni muthuri na mutumia detectives allege marathuthuria marauga atiriri the money stolen from the victims was shared in their house ciagayanirwo kwao nimekorwo ngareke ngwire tha ici mundu akageri gwi kondo wa uichikana wa umaramari niturahinguria rabuna na muno kia burodi na heka undu kama nginya rucuire ukamenya kanero wao heka undu ndetigira mikora ya kunyita the first thing mareka maroka thimu-ini yaku makwiro transfer mbeca iria ciaku ciothe cie thimu-ini cie bengi kugerera thimu tathikiriria tathoma riri it has also emerged it has also emerged that the gang has been forcing victims to transfer money from their bank accounts through their phones at gunpoint to several numbers not registered to them. The money is then transferred to hirelings who cash it at M-Pesa agents for a fee. Naigua mundu othe wina thimu yake na ni ikaga ati bengi ari ogwatini tondu mundu agioka kwire atiriri iko thimu yaku ni kinyagira biria cie bengi ri nona gwati hari uri ogwatini bado ungiaga ona waga uri ogwatini to ni ukuhurwo maruhi maingi muno kana we nona uraigirwo mucindo kerwa atiriri mbeca cia kuria cie bengi guciria bengi ni gutiri ndungi bengi ngika tondu mbeca ni ciaku na niyo njira iria huthu ya gukinyira mbeca ciaku but how do you tondu riu namenya mikora ya menyire ha hena kacira ka raithi muno tondu ni aramenya atiriri no mboga korwo na kindu bengi na no mboga korwo ni huthagira thimu yaku gukinyira mbia ciaku bengi okay no korwo tari na kindu no undu uria mwega gwika ri ngiciria ri ni andu aria membia muno ri ndire hau ri ni gukorwo na tu account tuingi ka account karia uramenya ni ho thedire ri kaundu ga karehe thimu-ini kare uramenya ni ka 234 ri kauna ga ikorwo hau nigetha magiuka ri tondu moka ni mekwenda kumana kindu ungiaga kumana ningi ni thina noguo wa gutega muicio kana ndaga kumana kanyamu riu kuri andu mahetwo wira wa riri wira aku ni guthii ukithinduraga mbeca icio utwarire munene wa ngengi nigetha nake acokia mugaire na ngengi yo ikawa ngware ni megwiko ati ekegwire andu ayo othe ri ikundi ciothe cia mecira thumbura andu bururi uyu ri wao ni urakinyire muico na laboratory ino ikia burodi ndamenya ka undu gathina kao ni kanyitana ndamenya ni hanyitana inde ndonire Matiangi aimo na irofia githieko kandithi wito kandithi kuria rungai akademere atiriri gutire thirikari ya mugoma ni eno ya Uhuru wa Kenya takirikia ri nigutuika ya mbere umuthi ni muthenya wa mwana muiru African siku ya mtoto Mwafrika tanie ciana njiru hata sisi ni watoto wa Afrika mu Afrika mundu muiru umuthi turero atia umuthi ucio nona korati katrere ni gukorwo na mitha ni gukorwo na ile twatia tungimita king thousands of Kenyan school children from different counties will tomorrow morning read aloud an excerpt from the book Shambulizi la akina shida na ciana ni gathoma kiundo ifuku riu kana umuthi ni guthoma gapati ga ifuku-ini riu nigetha turore horo wa mwana wa Afrika shangilia mtoto mu Afrika kama u mwana wa Afrika na mathina maingi muno akiringithanio na mwana
wa kuria kungi mwana uria maracindana nake no menya ruthi bururi the other ni atuikire a global village mwana witu wa Africa uria we PP1 na mwana wa PP1 wa Japan mwana wa PP1 wa Indonesia matingionana why corruption iria igu kwa Africa aigo gaciriki gakiuma uguo ni kareirwo na kabati gwa kacukuru njega kanyamu gakiuma uguo na ni gakwenja ndemu cia mai ni kareirwo kanyamu gakiuma uguo na ni gakira ni kareirwo mugakihana atia tao corruption is the biggest enemy rogama page 14 thu nene ya mundu muiru na Kenya ni ungumania ucio tathira tugutura turiraga tukayaga guku mugateithika mwani na ungumania Kenya NTSA ni ndwara igoti-ini no wa mathita NTSA ni rogerero mataga uigirereki barabara-ini kuratuika ati ni koretwo igiteithiriria ngari kuiyo page 14 atiriri Njoroge wa Githiji the National Transport and Safety Authority igateithia aici gutuia tondu riri gutiri ndungi ungi transfer ngari ndungi kama ndingikora ngari yaku transfer ito na ritwa ria mundu ungi na ni yaku tondu ndage agereire teams no nginya agere kwa NTSA kuratuika atiriri it is involving an insurance agent and her husband kuratuika alleged logbook and car fraud scheme no ane ngari imwe Njoroge no ni cira adi ukiwa ni ngari ciothe marateithia icio kurati katiriri ungika atia ungitariria atia ngari ni ora na agereire njira iria yagireire na logbook ni roneka na ucio ri acio maiya ngari ri mena logbook iria mahetwo ni NTSA othigo driver kama logbook ithondekagwo ni NTSA niguo haya nigetha ndikanegurikana gacero ni akunjira uria hathiaga nigetha ugie na ugitransfer ngari ri mwamba mukagea na sale agreement etiguo kama uni anyenderia ngari agacoka kama akanjira atiriri ni to ni ndagura ngari nyingire teams nigetha tuike transfer nigetha transfer yari kari tuhe logbook teams yu ikiraga atia kugerera namba ciaku cia kibande na ginya pin na indo ciothe ciagirire cia kurania we niwe aya magia na logbook yo ri ari magire details icio magire ndio kurega ati akoli data na ndo NTSA nikero NTSA irerwo turekie nayo Njoroge ino ngena maundu maingi ina maundu maingi turekie mathani undu wa wainaina ni no muthe ndaritie ke turore kanyamu karia keha hare mandika message ndandikite ni turacokereria thutha kende gatari kuraya na ngathiti ya The Standard Introducing a new way to earn cash every time you buy airtime. Simply dial *487*2#.